Oriri thirikari ithiete na mbere na bara ya kuhukia thogora ya njohi ngananie hamwe na ndawa cia kurebia. Riu athuri a kanjo ya kama kanitha-ini wa ACK kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritie thirikari gwetha njira njeru cia guthara mbeu njithi aria moreire njohi-ini. Kuringana na muikari giti wa kanjo ino Naftali Githinji, guitwo kwa njohi ino hamwe na guikio ngono kwa aria maratabania thogora ino gutirateithia kuona ona marekio maracoka o kumiendia. Thirikari ĩrĩkuo rĩu please mumenyerere nĩgetha ciana ihonokie mĩoyo yao matuĩke kũgĩe bũrũri ũgĩe na thayũ, no kwaga ũguo mũgaceria andũ mĩaka yũkĩte mage. Thirikari nĩmenye rĩu bau barĩ uria ciana ici citu igwika tondu generation ino wona yathira ugakiathanwa ni yao angikwa ni mire no bara ndingiboya muno thirikari uria ingika riu agwa kinyite ni make rehabilitation center nigetha magerie gutethia andu ariku magerie gutethia andu aya nini. Githinji augite thirikari yagiriire gwaka ceceni cia ugaruri wa mitugo kuria mbeu njithi aria marikite ukombo-ini uyu maririgitagirwo na gukorwo na tabarira cia kumathomithia ugwati wa njohi na ndawa cia kurebia. Other counties ni makoragwo mena rehabilitation centers iria ifandagwo ni thirikari, na guku ni njui kwina andu aingi muno athomeru wira ucu wa guidance and counseling ni mabewe recognition ni thirikari nigetha tubote ku capture segment iyo ya aria megote already they are too deep into alcoholism and drug abuse. Mwena-ini wake mutongoria wa mbeu njithi kaunti-ini ino Justus Munene augite thina wa njohi gitaro-ini gia gatagati ga bururi to thina wa rumetu indi ona atumia ni maingirite ukombo-ini uyu. Turoka tukerana ki atiriri tigai kunywa njobi muthi mukabure mubira kana tigai kunywa njobi muthi mukarute mawira. However, alcoholism ni murimu, is a disease. Ni twagirwo gukora tugika kindu twitaga separation aria already matonyete thiini wa njobi iyo na magatuika addicted tukumeka atia tondu ndungibota kwira mundu addicted anyuite miaka 20 umwere riu tiga umundi no akuire. Riu mendekithitie o gicigo kia ubunge gukorwo na ceceni ya ugaruri wa mitugo handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Wainaina wa Kierie.